Mushe wa thayo Shama modeli Shasheni yaku namba imwe Kumanya irofi Matura mothe Urathikereria Kigosho FM. Karibu sana Rebecca, geithia muthikiriria wa Kigosho. Mwathani agocwo muthikiriria wa Kigosho FM, ndakugeithia ngeithi cia wendo wa Mwathani. Amareta makwa njĩtagwo Rebecca Nduta, o muthuri ugwitwo Wilson Mwangi, muthuri nyendete muno. Na makiria macio ndi muhonoku, ni nyendete Ngai, na nikio njukite Kigosho FM kumbura uria njikeire. Niguo. Rebecca, ndirona wina maundu maingi muno niguhuteirie muthikiriria ndakimwira from abusive marriage, tucoka tugakingira horo wigie mwana gukorwo akingirira ikundi tiganite kana ikundi hinjekirira mikana guku bururi-ini na gaituika ni gutuika delivered na agakiherera undu ucio ona ningi gukorwo ri kidiagnose na cancer gatagati ka maundu mangi maingi na guci tukomba kwambiriria na kuri uciarirwo ku Rebecca. Njerirwo itura ritagwo Gatondo ya Bukante andu hetagwo Gitwe kuria Gatondo kahika mwena wetagwo Kegumo Marumi ari agatwikira kuno ku thomeire kana thomeire Gatondo Kamutwa primary school Kariga secondary school gasoka gathie thukuru wetagwo Kiambu Institute of Science and Technology oguo gathie kungeka karie kondiriko nijikite kindu gitagwo baking technology gaheo kindu gitagwo diploma ugeka diploma ya baking technology okay uo wi murugi jorwa wa keki very good wega gukimenya uguo na riu Rebecca gucire thina waku kana mama kire gitumite ukorwo haha hwaini wa umuthi kembiririe wona waingira kihiko-ini giaku tureke twambiriria hau. Okay. Reke tuge ora mundu aingira kihiko-ini na athikiriria ni acuda horo ucio ni gukoragwo na andu mutiraerewana hakorwo hena mathina uyu ndaranyita uria arauga riu thaa ciothe mugakorwo ni haro na bitika kaundu kanini gakarehe haro mukahana tari kihuthanio kinyumba no reke njuge Ngai ni atwikite wega tondu oria njukite kuga ni oira ni kuga urari handu-ini horu Ngai arakuruta kwoguo ngicokeria Ngai ngatho ngamwira ni anjikeire magegania itangihota gutariria kihiko-ini kiu barothi ni twaikaraga wiki imwe tutaruite ukona tari kiama ukarigwo kakurathi atia na murorani yake turorania tundu petipeti harafu rege andu rege ni maingagirira andu mundu akamwira wewe wa Murang'a ucio ni wa Kiambu Kabete ni maikaragira andu riu muthuri agakiona tateire njira no Ngai ni acokire akimuonia ndatete njira haria ho bana icio ciothe ciukaga ciana iho kana itariho reke njuge muno ciukaga oria mukuru eho mutiguconoka mukirwa mbere yake na mugicongoirana lemwe na twacongoiranagira bedroom haro egoka kinya sitting room kihumo kia horo ucio wothe giakosagwo niki oguo ndakwira barothi ni haria mutaraerewana tondu tunini ringi ni eguka inuru akauga atiriri ta riu hewokite akauga nierwo ni atendori riu muthuru akwa karakara riu akona ni afive mwena ucio nigetha akenie mwena uriku mwena ucio ringi ugakora ni kaundu kanini ni wacererwo ndagika nini ukona ndarakena mwanjie gucokaniria gugakorwo kwina mbitika icio no Ngai ni athiria fundithitie uhoro wa kuhoreri kuhorera otoguo kirikaniro kiugaga mutumia nagirirwo kuhorera na gwathikira muthuri wake riu Ngai ni athiete andutite na makiria we muhonoku na witikitie Ngai kirikaniro gitwiraga thiini wa thimo 24 ati andu aria mehoki Ngai
mehoka Ngai maregwa maita mugwanja magiukiraga no aria matehokete Ngai magwa na munduru uguo niguo kiugo kia Ngai kiugaga riu kiugo gĩkĩ na kana bara icio ciathire how long nĩ ciaikarire miaka 10 miaka 10 no mutie na kieheranira nĩ twaneheranira ona aciari akwa makona riu makanjira ndwagirwo nĩ gũikara kũndũ kũu tondũ ithuĩ tũtikwenda gũthika mwana ũngĩ tondũ nĩ makoretwo mathika first born yakwa ito my sister ũrĩa mũkũrũ na last born nĩ akoretwo kwa mweri wa 3 mafuatanire na mieri 3 ũmwe akuire mweri wa 10 ũgĩthira ũcio ũngĩ agĩkua mweri wa 3 no ikuũ cio itikiumanĩte na mbara cia kĩmĩciĩ my sister ũrĩa mũkũrũ nĩ kũrwara arwarire ndwaria na ihenya my last born brother macongoreirie na mwendo wake no matihikanĩtie akirakara akimugutha ũru amugutha ũru agĩkua. What do you mean? Akua nake akioya mukanda agicuria Ngai mwanake ndendete muno riu nona nĩ marĩ na gwĩtigĩra kũu ati mwanake agĩkatia mwanake akigutha mũirĩtu ũru kũringana na ũrĩa andĩkire message agĩkuruma agĩkia gwake atĩka akiuga ndekwenda gwĩka ũguo no nĩ ekora marakaranĩtie na mũirĩtu ũcio na mũgutha ũru no nĩ akua na akiona hatirĩ bata wa gũtũra na mari andũ anini ũndũ ũcio mũkũrũ arĩ na miaka 32 no cio mũnini na miaka 26 gĩkuũ kĩao gĩgĩũkĩra hau gĩkuũ kĩao na rĩu hekaina gakwa ka miaka 2 getagwo Patience wa Ngui karĩnda rĩu gacoka my brother agĩcommit suicide rĩ kwari Friday kwari Monday ndakoretwo ndauma maternity we Friday okay na nĩ andũ anini mũno nĩ andũ anini na ngacokeria Ngai tondũ kwĩ Ngai ũhonagia ironda tondũ nĩ ahotie brother yakwa twathia handu tũtiatiganaga ndamũhũragĩra thimũ kĩroko na hwainĩ nake anjaga akahũrĩra koguo ona andũ manjũragia atĩrĩrĩ ka wagĩire mũthuri ũngĩ kana nĩ ũrĩa twendanĩte na my brother no nĩ athire na njĩra ĩyo no ngakiuga atĩ gũtirĩ no horo uguriguo mathire mari anini na hindi yo inyu no muracongoire na guku hindi yo bara ri ehete kwihona ni ndera muthuri wakwa atiriri gikuo kia my brother kuringana na uria arari muhoreri kia my brother na mpenzi we ri kiu ni ta kirari giakwa Ngai aranjiguira tha tondu uria haro ciari nyingi ceri mageri kumuteithura ni mageri kurehe anja kana no ni mageragia kurehe anja riu makanjira nyambe njeherere na ni mane ndehereire mieri iganona no finally nikigiokire ku rescue kihiko giaku ati gutuike ati ruthayo ni ugucokereria kihiko ni tuge ni Ngai o uguo robo rouga aria mehokete Jehova matire kindu makaga nie ne ndehokire Ngai na ne nderaga Ngai muthenya umwe ningagucokeria ngatho Ngai mbere ya andu na ni ndathoma ibuku rĩa Thaburi 40 muhari wa mbere na 3 no githie na mbere ningauga kirindi-ini kwi Ngai wikaga kwi Ngai uhonagia mĩciĩ kwi Ngai urutaga ciana ugwati-ini na kwi Ngai ugaroraga riboti cia mandagitari turari horo wa miaka igana kuma hindi yo kuma hindi mwacokanirwo kana mwathai wacokire kihiko-ini kenyu tutingiaga riu miaka kindu miaka 4 uguo ciana ta igiri gucia mukorwo mugicongoirana cia tukora tugicongoirana ndi muko affect ciana methomo-ini na mikiri-ini yao ya maundu in reality ri nie no njuge citi affectirwo no ringi ni cia affectirwo ringi ucio mukuru tareke tukihe ucio mukuru thutha wa kihiko giaku ikorwo na mathina na wigane miaka igana kihiko 10 miaka 10 na kindu haya mwana waku nake first born oka kuingira ikundi-ini ici atia mwana wakwa ni ndamwendete muno na niwe first born na ni ndendaga thie cukuru arehe riboti njega na ni anjiraga we no ende gutuika engineer na ari munini koguo ni gwakinyire hindi ria kweragwo macukuru makanjo nimo mega riu ni ndamurutire thukuru athomagira private yari njega ngimutwara thukuru ya kanjo ndamutwara thukuru ya kanjo class 6 ri niguo aingiriirio riu ndamutwarire boarding tondu ni ndagire de skuru yari hakuhi ona gutuika ndari haraihu muno no handu ha ciringi kibao kuma kuria tuikaraga riu ni ndamutwarire kou na little did I know na ingeretio maundu macio
aingĩririo after some time nĩguo ndamenyire thĩinĩ wa cukuru ũmwe arĩ na mĩaka ĩigana hĩndĩ ĩyo reke tuge na mĩaka 11 tondũ wa gũciarwo 2 na hĩndĩ ĩyo kwarĩ 2014 mwana nĩ mwamuonagia wendo kana twamuonagia wendo mũno baba wa muonagia wendo mũno wendo mũnene mũno hatirĩ ndĩmatiganaga nake maikaraga makiaragia akamwarĩria agathiĩ akamũcerera thukuru kĩrĩa gĩothe enda akamũtwarĩra uniform tondũ nĩ ateaga indo mũno nĩ amũtwaragĩra akamũtwarĩra kĩndũ gĩothe etia nĩ amũtwaragĩra na akamuonia wendo mũnene mũno wa mũciari reke njuge ona kwagĩa mbĩtĩka mũthuri ũcio wakwa ndarĩ na nĩ ndonaga ena wendo nĩ he spirit yaingĩrĩte thĩinĩ wa mũciĩ ũcio nĩ ndonaga nĩ aranyenda na nĩ ndĩmwendete biũ no he roho waingĩraga ũkona nĩ ũrageria gũtũ separate tondũ nĩ twakinya handũ niĩ ngamwĩra atĩrĩrĩ niona ũngĩkua ndingĩũka mathiko maku nĩ ũrĩa ndarĩ na bitterness rĩu mũthuri no Ngai nĩ acokire kuona nĩ kĩa gwĩkĩte kĩu ngiuga atĩ nĩ anyua njohi ndanyua njohi ona ndarĩ kĩndũ anyuaga no gakora nĩ hasira ciokĩte marakara maingĩrĩte thĩinĩ wa na wahutirie haigĩthira ĩtondũ gũkĩrĩ andũ hi marĩ mathĩna-inĩ macio mangĩenda no Ngai tondũ ona nĩ njugio na ndarĩ na hasira tondũ nĩ twakeraga thĩ nĩ tũkwaria ngoya tũkĩaria rĩu andũ moka gũtũteithia gũsolve case rĩ ngoya kĩratũnga mũgũtha mũtwe aya ũguo na ndũrĩ kau ona ndiarĩ mũhũthũ koguo rĩu nĩ ndathire ngĩturiza marakara o twari ibuku rĩa kohere thuri twĩraga kohori thu 3 mũheri wa 8 riugaga nĩ mwaciarirwo na Kristo nĩ mwakwire na Kristo koguo mũtige marakara nĩ tarĩirie ibuku rĩa kohere thu 3 mũheri wa 8 ona rĩrĩ hĩndĩ ĩyo yothe mũreka macio mũrĩ honoku twambĩrĩrie hau tu no kũ thĩna wakĩrĩ hau reke njuge ona tũkĩikania rĩ twarĩ ahonoku kuhonoka kũrĩa kwa makana nĩ kuhonoka kũrĩa gwa gũtukanĩrwo ũhiki mwekire wa kanitha reke tuge kũringana na dini ĩrĩa mũthuri wakwa arĩ nayo rĩa ndũ wakĩmĩgweta ndingĩmũgweta nĩ tuonire kũringana na ũrĩa marenda rĩ tũtingĩkire ũhiki wa kanitha ũguo tũkĩrana tũikare hamwe aya na mũgĩikarania no cio gĩthira arĩ mũhonoku kuisha maneno rĩu rĩ bara ici ciokire immediately after inyuĩ kũhikania nĩ kĩgĩkĩ gĩagĩtũma kana nĩ differences hihi cia kũrĩa mũrakiuga ng'anio imĩte kũna na ng'anio imĩte kũna icio no ciacangagĩra na bado nĩ harĩ na in-laws harĩ na pressure we wendo ũngĩhota kũmĩhana arabu rĩu rĩ aciari akwa nĩ monire atĩrĩrĩ nĩ hĩndĩ ndauma college na nĩ ndathiĩ ũguo nĩwona rĩu harĩ na pressure we wendire gũthiĩ ũguo nĩkĩ woima college na nĩ ndakinyaga nĩ gũtukanĩrwo ũguo auga na nĩ tũhoere ayuthi aitũ mũno rĩ nĩ hakinya situation we confused in life Rebecca tareke ona tukithiaga na mbere na testimony Monday nĩ wega rĩmwe tukaragia maũndũ mangĩ woima college na woima college watu itwa rĩa kũhika gĩkĩ gĩatũma ũhike woima college rĩ nĩ mbeca ciaga nĩ maica waikĩria moko nĩ kanda wona ya kũhĩngĩca ya gũconvince no ĩkũige maica mega magũkĩra marĩa mekwanyu kana nĩ kĩgĩathire na mbere kanda no rĩ nĩ twendanĩte nake ndarĩkia form 4 nĩ ndokire Nairobi gũthũkũma ngĩrehwo nĩ my brother akoragwo harĩa Kenyatta University nĩ maheagwo help koguo nĩ igire biacara akĩnjĩra njũke ndĩmũrutithagie rĩu nĩguo twaikaraga plot ĩmwe na mwanake ũyũ na nĩ twakĩendanĩte o kũu plot-inĩ rĩu nĩguo ndacokire ngĩrwo nĩ aciari akwa ũka ũthiĩ college my dad nĩ endete mũno nduĩke nurse na njethera college ya nursing nĩ agire rĩu akĩnjĩra rĩu ũndũ mwega rĩ no ũthire wĩke kothi ĩngĩ ĩrĩa ũngĩenda nĩguo ndagethire na tondũ we netwĩtwo KIST mĩaka ya tene rĩ akĩnjĩra nĩ igua KIST ti njũru no thi KIST na ningĩ mwĩra no sawa na ngĩthi ũguo didi na connect harĩa woka mwatwĩtwa ndathiĩ KIST rĩ gũthoma rĩ mũthuri wakwa rĩ nĩ okire kũnjetha ndauma Nairobi ngĩthiĩ ngĩikara mũciĩ hanini nĩ okire kũnjetha no tũtiahotire kwaria wega nĩ acokire agĩcoka Nairobi ndathiĩ rĩu KIST rĩ nĩ okire akĩnjerera na rĩu ndĩrĩ college rĩ ũrata ũgĩthiĩ na mbere ũguo ũgĩtua itua rĩa kũhika
gitwitwere kuhika but aciari ndo wako hotire kuma consort ya hotire kuma consort na reke gwere faroti ndare aire twere igwa ni ahonoku nie ne dathi ya conference gerwo ne ni gohujia gogatira na thina gahujia kuhujia conference ya yi Uguo kuga ni iki giathire na mbere nie ikiuga atiriri o toria ngoma eragwo oruraga ta muruthia getha kindu gia kuria ri uguo no gwekire tondu no igwa muthuru wakwa nake ari muhonoku na ware muhonoku fiyo wa marere itambaya na ni ndare muhonoku fiyo no haria twamuire ri uguo ngukwerete ri ni hokiri atiriri ni eceri maugiri atiriri no ekeire ohiki kanitha-ine witu na no ohire gitambaya of which ndingehotire kwioha gitambaya bahindio riu mugititore guikarania so wa mbere ona no korwo mathina maya maroka hine kihumo kenyu gia gwika undu muri ahonoku mugicoka mukiuna watho kana ukuga ni ngoma Higiuga no macio mothe no toguo ndakwira ngoma akoragwo akiurura ta muruthi agetha ga gutambura niethaga yuthi na yuthi nie ne ndoire murigo wa kumahoyagira muno ona ngeigwa muyuthi ureka ohiki kanitha-ini njokagiria Ngai ngatho muno na aria matekite njikara ngihoyagira yuthi muno na ngamariria ngamera mutikanoge ni gweterera Ngai ona nyu mutahikite ona makinya miaka maingi matonete athuri aririe twa campus tondu no akigwo wari kuna ni ku watuireire itua riu ria kuna watho ire twa campus ngimwiro wa mbere mutigathie na pressure wa kere okoro muhonoku kinderio honokio-ini tiga kuhana torenda ume shukuru tondu kwari na pressure to kuma shukuru tuthikuna arafu ando ne mahika mari okou ugo kona undu ucio ni mwega muno na ugo agenge ne mathi yako inange okona atiriri handu aguthiko inangere kafiumete uthiete kundu kwe muthuri pressure ni koragwo campus nyingi muno he gikundi gitagwo Gaza gikoretwo gikigwetwo na media na kuria kungi guothe mwana wako aingira atia mwana wako wari mwiku aingira shukuru ena miaka igana aingira na miaka 11 era miaka 11 aingira shukuru na tutimenye no nie ne ndarotaga ndikiroto-ini ngarota akihuthira indo itari njega na muthenya mwe ngirota ku cukuru-ini ahithite mafuku makaurirwo ngira my friend akinjira he uhoro uraheo na nie ngeigino fangi kana ndu sorry ahuthagira fangi kana ndu ahuthagira ito ciothe mithemba yothe tondu riria ndamutwarire rehabilitation ri atarire igioka drugs 13 iria ahuthagira riu niguo ndarota ri ngira my friend akinjira tiriri he undu uraheo na nie ngeigino ngira baba wa tiriri he undu ndona kiroto-ini wa gukorwo niwe tondu ngicirie mwana wa miaka 11 no akorwo gikatia tondu wonetete kiroto-ini ndonetio nyumba yakwa he mundu rahuthira kupero ino ya gwikira haha iro mwiri kwoguo ndingicirie ni mwana ucio riu ona tondu ni akinyire class 7 akiuga ndeguthoma boarding ringi ngimuria ni uguthoma day mami ni guthoma day ni uri thiaga na matatu na tondu ni hari aratama akirathi kia mathia na matatu ri jona hatire na thina ni arithia na ki matatu no akinya class 8 ni ndacokire kumucokia boarding nigetha ahote guthoma wega riu neguo class 7 ri no work 6 already ne mo introduce no ya boarding tutiramenya acoka day ri class 7 ri ni aceragirwo gathingoria mwarimu aracerwo niki akanjira magithambia irathi no na ringi ti guthambia irathi menya kuria aracerera mwarimu ni aramenya mwarimu ndaramenya ugire ndu aramenya ona gutire mwarimu uru wamenya ona gutire mundu wanjirire barothi nie mwenyewe ni kurota kiroto na kwaririo ni thauti ngirwo ikara nyumba umenye ciana ciaku uri ihana makiria riu niguo ngukwiraga ekuria thukuru iria riri acoka ndiri no igwe ni aceragirwo baba ore kiagathia kamurora ni kiareka akamukora akiuma stage akenete muno ona ngoma ni ya mundu maiyo tondu riria athiaga tondu bara kuria thomagira ni makiraga bara na hau makiraga bara ri ni hari thoko nyingi muno hau he mutumia amendagiria mitura na amendagiria mitura ri akamera mamwethere customer ciake cia indo ici fangi na ndo akamera wanyenderia fangi 10 ni ngukuhe mwe kwoguo endia fangi igana rimwe ri ngukuhe fangi cigana 10 no na fangi cia gwekatia to ni mwana innocent ri ciothe akahuthira
So nigetha riu umenye biu ni ingirite thini wa gikundi kiu apart from kuhuthira fangisho na kuberisho na nduri ukire kumenya atia aingirite gikundi kiu nie riu rimwe ri waigua ni ndero ne thauti njoke nyumba menye ciana cia kora cihana ndire barothi kuthia thauti iyo tondonie ni huthitie thauti nyingi ni ndirarota ni ndaigua thauti ranjariria iyo kwanja yanjaririe ngihura nguo na nie ngira baba wao nie ndi hota gucoka wira hindi ingi baba wake makakirigwa atire wandigira murigo wothe ngimwira thauti iyo yanjariria ri reke tunjikare menye ciana ciakwa muno niguo mwana wakwa ri ajirie ni arenda guthie yuthi handu hange riu ndacoka nyumba menye ciana ciakwa muno akijia ni arenda guthie yuthi handu hange ngimwira no sawa baba akiuga aca ende guthie ngimwira reke tumuhe freedom riu no igua edite class 6 7 igua form 1 baba tukimuhe rutha agethi oka hwaini ri ayoka akijira ndarenda kuria no akijira mam ko tuma yuthi ri tuinire tuihora irio twake na twi yuthi muno tuinite kinya rwimbo ngimwira moina yuthi kogwo mwe sawa kinya ndukure nuria murite mucere ni ithu tuihorire na twaria wothe haya nitugwa utuko no wagikire tugikoma tworoka gukira muthenya ungiri akingora ngihura nguo akijira mam ni ndina koma utuku ngimuria niki akijira ni ri komiro toro muritu muno mutukanire gota kundu turahurana tukiuraganaga ngimuria kare kurathirira kanitha ni ndirathire kanitha kundu kwega muno no ndirakiuga ati kuu ni kwagithire no na maundu maanjitie tene riu haria ni ta catalyst ni riri kaundu ga gwika atia ga kuhiuhia undu uyu niguo ndakimwirire atiriri ekoguo uthie hau sitting room wikire cai unywe njoke twarie mwana wakwa no kumomiria githi acoka ri ngimwira atiriri ndakwira u ukanjiraga kuria wathii okorwo ni ndi mamu wanyu ni urenjira no akirakara arakara ri ngimwira wandakarira niki wagirwo ko ni respect ni ngihorera ngimwira atiri kahena thina ungi kahe kindu rahuthira akinjira aca akioya kahie eyurage ni ngimuthaitha ngimwira atiriri mwana wakwa ndukwiyuraga njira thina wiha akirega kunjira riu tondu njikara hakuhi na super highway ri akiumira super highway akekinyithie ngari riu ni ndetirie arata akwa ngimera ukai tugerie mwana oke arenda kwirangithia ngari riu ni ndamuthara kuma kwithesha na kahio ni athie riu bara kwirangithia ngari niguo ndetirie arata niguo twakimunyitire tukimucokia nyumba twamucokia nyumba ri twageria kumuria thina niki ndaugire ona hanini riu akengirira ndekunjariria ndamekira iria riri ndakiarire akira ciana ici atiriri mutikariri icio ucio ni murogi ni kumurogera ki riu nacio ciana ikamaka kuga atiri karima sikamba kumaka ikamba gutiga kuri mekatia kuri irio riu agathi na kuunja akahoya ciringi 10 akaria ngumu macio ni mo maisha oire ni nani ndahoyaga muno o hindi iyo ngihoya Ngai niguo ndathire ngioya o thimu yakwa ngikora akira ana ciana icio mari nacio ri ni ciana cia high school no igwa ni cia youth agacira atiriri ne Sunday ri ne ngamurehere kiasi fulani ya kupero na engimamitaga chafes ya maretwa maige mamitaga maretwa malokoloko gerigwo muno ngimwita ngimuria ni takuga atia akinjira ni hatiri undu njikite icio ri nio marandikanagira ngimwira no wandikite na ni mucokanirie tondu goko ndona makiandika kuna bash ole riu ko ne bash ri riu no kunywa ku kwa fa ndio ni mwana wa miaka 11 riu ri ni akora kurite ni akora kurira riu ni akora kurite nona riu story no ya primary miaka iyo ndiamenyaga no ndokire kumenya rita tondu ona gika class 8 ri ni ndropire muno niguo ndacoka kumenya rita niguo njiraga atiri we tukiwa shule tulikuwa tunaweka hizo vitu hapa tuingira kigeranio ri wekare tukwana tukonyita cio ne tikitiki uri riu nyamwera katia iramwira riu niguo twang'ang'anire nake ngianjia kumuhoera kundu ndamuhoyagira ngamwira aturie maru ngoyo ngaguthithio kuri iguru nyumba ngatugutanio ndio niki kianjikagio guo ngatugutanio no ne ndera Ngai undu umwe mwana ni wakwa ti wa ngoma niguo Ngai aheire ibuku ria Danieli riria riugaga
mwathani rora itora ritanitio nawe uria riranyamarika eu ni ndekeraga ritwa ria mwana wakwa na riakwa hau ngera mwathani rora uria ni ndiranyamarika o mwana wa ranyamarika ngai ngikondagire kuigua thauti yaku riria wanyonagia shaitani uria bangire mwana uri no menyereke gwere barothi Holy Spirit ni aturithiragira maundu maingi muno na niwe guthikagiriria sauti ya ndani tondu kaingi koragwo ya Holy Spirit tondu kone ndatekerire Holy Spirit ningiatekire action on time no ndiregeretaga tondu muthi undikigoco FM ngianirira wega wa ngai uria kite kuhoneria kihiko kuruta mwana wakwa kuma kuyoko boa drugs na gikundi kiu gikanani kiagaza mwana ndegwetekera ni ngirite gaza yo ndegwetekera eu ndamuhoera ndarugarugio kure iguru ri ona ndegwetekera no niguo ndonire atiriri this is more than anything else no nginya hakorwo he kaundu ya thiini muno karato manguthithania nyumba iriku niguo baba wa muoire akimuikaria the makiaria wega niguo akianjia kumuhe ndeto no ndeto iria muheire ri ni cia matuhuhu tondu amwiranga tuhuthagira na mwana fulani na mwana no ni ndambite ngathie tukahoya na pastors nigetha etikire tondu sorry dina kwira ni etikirire kumbura auborire baba wao na ni tukiuma kanitha ni anyumburire no ndambite tugathi tukahoya na pastors na thutha cio noguo twacokire tukihoya nake niguo ndaikagia iguru ngimuhoera ngaguthithanio finally ni athire kahora na agitikira na akiuga wira uria arutithagio wa kuoya okone drugs icio agatwara Kayore agatwara Kariobangi maguru akariho bangi ciganona kana ciringi 50 na kiubura magana maria mothe marutaga thiini wa gikundi kiu na gikiubura kinya tagitira tugikigweta muno na gikiuga kinya uria makinyuithagio muma uyu ni thakame cia ndu ikakorogwo na nguo Rebeka riu ri kuria nciarire mena ciana ona kundu ta kugukorwo na ikundi icio meke atia tondu ni njoni ciana nyingi ni personally dana cemania na mutumia gikundi kiu ni giakugi gitrend muno gwa kahinda we na ni twana cemania na aciari ingi magiteta na magicomplain ule ciana ciao ciingirire aciari mena ciana ri megwika atia kama hingire maitho kama rekereirie ciana no gucirira guciheirio no matienda kumenya ule ciikaga tugwika atia reke ngwire ndo wa bata barothi ni kwihoka ngai kumuhoya na reke ngwire ngai ndahithaga andu ake ndundu na ni ariviragira mundu na muciari ni ngai yake ri tondu korwo nie ni ndatikire undu cio serious uria ndaigua thauti ana thiini kinjira ri ningia obeire ningia athikire na ningia ire ikinya ria kumenya muno ngai arauga atia tondu ogwo ndakwira gutire mundu okire kunjira mwana wakwa nie no nie mwenye ndamenyire ona nigetha ndimutware kinya cukuru eno ari thaici no kuhoya ngai akani direct na kinya mwalimu ucio akamwetikira tondu ona kwi hindi athiete akuire mwalimu kahio amura mwalimu wao mwalimu ucio akejita tukiaria nake na tukiona the way forward na nijokagire mwalimu ucio ngatho tondu anjirire wethie mwana waku ni ngakwira uria hana no cukuru ici ingi ciothe tondu reke tugeo ni secondary ya gatatu matiaumire mamenyete in fact ona nderire mwalimu umwe reke njerie mwana wako cukuru ino nigetha umenye ciana icio ingi uria ihana tondu mwana wako riria atwikire mwana wa gutwika delivered yendekire kalisti ga ciana na ni ngira list yo ngitwarira mwalimu ngira mwalimu ciana ici ucimenyerere nake mwalimu uri ni arigagwo tondu nona mwana wakwa ari group ri-ini iyo eu ngira mwalimu reke ndimurute guku nigetha uhote guteithia ciana ici na noguo ndekire ona cukuru iri ari ya mbere ingira ndahurire arimu na ngimera cukuru iri ari hana na makenjera ni tukumenya dikeka ni ko matatuirirwo tondu cukuru no tute complain horo wa cukuru muno ri nije kuri ndu ciana ikire cukuru njega no ukoraga cukuru ni njega ciana ni njuru tondu muciari ndaraikia ritho ndukuna ta ciari maguo ni kuruta ciana njero na ya kanitha-ini muno nigetha ona mwana angithie introduce ni kurega yona ona cukuru iko njuru kana njega but mwana we mwenye ni gukora cukuru teyo kwina ciana njega muno itaingirite maundu-ini macio niguo we ciana nyingi ona niguo nderaga maicani atiriri ciana etire nyingi guku cukuru na itingiritio maundu maya ngamutarira ta iria acio mathia nao desk hindi acokire day
ngamwera ya matito forete no reke ngwire ogwo ndirakwira shaitani ni muhenania na ni muhote tondu mwana one atwikire wa gutwika delivered hekirio kunjuritia ciari mangika atia gwathikira thauti na kuroraga ciana ona gutwika nie ni ndatigire wira ndandikitwo wira wari mwega nigetha ndore ciana litro didaino lita mwana wakwa uri athire njirere tagirire no muthi obaroti ugu mwari busy tutiare busy no igwa 2012 niguo ndatigire wira wa kwandikwo ngeikara na ciana ciakwa no wa utiganike haswa ndautigani undu wa ciana good uguo no ni after kuona tutabia no before okay ya ndautigire ngiona atiriri wira ndiraingira very yare ngoma very late kogwo ndiragia time na ciana ciakwa no ni ndautiga 2012 mwana wakwa arikruto 2014 oh my god ndaumaga wira 6 ndakoragwo nyumba thenya niguo ndirauma nyumba baro uguo na njira nguhi ni aciari mahe ciana time mamathikiririe mamende ungenda mwana waku no muonie wendo angagathio kaundu koru ni hinya muno kwa gukwira no mwana wakwa tare uri ona niguo ndiroragia baba wa muthenya ungi no tuge mwana uyu tutia murorire tugicokanire tukiwa ni twamurorire tutie hari atereire ikinya tonye ndaikaraga ngaria na ciana ici ngaikara nacio kinya kanjuria ngaruta wira ri niguo gaka kanini kanjiraga atiriri oragia ingiumite nigetha mbia ticio kiambia thi okay Leo ko joretie kiuria terere aciari mangiteithia atia ningiuga gathikiriria thauti ya Ngai no waikara na mwana waku muno no gathoma mwana gwe ciana itehota kwiyaria gwe ciana iteyaragia ukamenya mwana ona kujukira tondu mwana ucio ri mwanjuririe atiriri mam ushaikula ganja na samaki Gimuria nendo icio ru uranjira ugiciria no jokes ya kawaida kumbe ranjuria kana nindi ndaria fangi na thamaki no tekirio ndo cio ki serious ninge muciarire ke ngwire ndukana henia te mwana ndarathie kundu ndari kindu arahuthira le mwana ni aguraga akoya twina ke nyumba barothi no ndiramenya tondu kwamba ta iguru akauga ne area thikuha agahuthirira ku iguru akanjira thiguo tariwa akaiga handu kahiga-ine agiotario akoya asinifage no riu ne twikire delivered very delivered mwana mwega ona ajoregia tiri mam Mwene ndatigire mitugo kamwera tugo kanjira nyene ningamenya na ni ngakwe na nekio ndena ujasiri ucio wa guka Kigosho FM tondu ni mwana delivered riu ni mwana mwega ona mwari mwanjiragia atiri no akawe we na thina ithu tie na thina nake ngamwona na ithu twe sawa sawa riu ne tuikara taru holiday yothe ya August ni turathoma ndira muthomithia horo wa self control na resilience go bounce back ugamwoni atiriri you have now bounced back maisha makuru ni masoka nomo towe ko no ukoro na self control riu ni ngore tungimufundithia okay good to kirikiririe na pati ya mwisho yigiwe gukorwo na ukidiagnose na cancer ne head December mwede hutirie ngeigwa ndena lamp ndaigwa ndena lamp ngeigino ndaikaikarare ngeigwa ni ndajia kugia ngai hanjegeke-ini ndajia kugia ngai ngeigino no ngeje kumaka ngiuria atiriri ikangeire na murimu uriku to kinya ndiraganda guoko ngigia na thina ucio ni ndathire thibitari imwe ngithie ria mbere ria keri ria gatatu makinjira atiriri tondu ndora respond kwi ndawari reke tugutume handu hangi mando mare ku mando mireri niguo ndathire ngithimo ngihorwo mbica makinjira ni mona ndina etagwo auxiliary cancer na tondu reke kwire barothi thauti yakwa ni anjirire ni maheni na kuu thiini thauti ikinjira ni maheni ona ngithi handu hangi ninge ngirwo guo thauti yakwa ikinjira niki ni maheni na thauti ya na thiini andu matikameiginoage niguo ndeciririe thie Kenyatta National Hospital tondu ni ndikana my dad nake of which baba ndakugeithia muno na mami ni wira munene mukoretwo mukiruta mami ukoretwo ukirutira baba ni atwikire bedridden 4 years ago kurwara no atanoka gutwika bedridden ri ni akoretwo kinya ndaramenya andu nia ni ndangiamenyire nia twathie thibitari nyingi private cia goro tukerwo cokai nake nyumba mweterere Ngai niguo nderire mai mamu atiriri no angare Ngai wauga tweterere eti mundu ratwire ndagitari ota mundu ta ithui tukikinya ria guthi Kenyatta niguo twathire Kenyatta ndadi akenje guthondekwo na akianjie kwimenya na kwaria ona ko ndahotaga guthiire no ni tuthia tugacia kiugo na tukahoya nake riu niguo ndaugire atiriri my dad directwo na nona ndathi Kenyatta barothi ri
Niguo ndabukeirwo kiriniki na akianjia testi. Gethimo. Rĩrĩa ndakinyire handu ndakinyire arĩa moe kiriniki iria cithiagwo ri. Makenjira coka 0 wambĩrĩrie. Turore. Hĩndĩ ndarĩ discouraged ndaugaga rĩu ndatiga family yakwa atia. Tondũ nĩ ndirikanaga kabere kau nĩ ndonaga mawĩra. Kinya na nja wa bũrũri ngarega gũthiĩ ngauga I'm here because of my family. Ndingĩringithania family yakwa ona hĩndĩ ĩyo kwarĩ na mbara barothi. Nĩ ndonaga mawĩra na nja ngauga ndingĩtiga family. Otore shirwa jipini agiginya nimegwatagira kiahinya. Nindegwateire family yakwa kiahinya, ngegwatira mwana wakwa kiahinya. Na riu ndaugaga atirire no kinya health yakwa ndegwatire kiahinya. Niguo ndathire ngekerwo njoke 0, test ngecoka 0. Reke ngure ndaingirire rumu iyo. Ndaiguire rwimbo kona na kona. Uria twahaga turumbeta tene. Rwimbo rwinagwo ni kuri Ngai weka maundu matangikwo niki. Ndacokio hau gothimwo manjirire mama. Uhoyaga Ngai uri kutacokia ngatho. Hatire kindu kioneka. Nie ne ndarerire ni wendo wa Ngai. Tondu riria nderetwo ndinayo ri tuikurukanie na mutumia ungi. Turirite twina kieha kiingi muno tukiomaniriria. No Ngai witu ni agarurire report ya mundu akimitua null and void. Koguo ni Ngai wa ciama. Ni Ngai barothi ngiuga uhonagia kihiko. Orutaga mundu kombo-ini arutire mwana wakwa kuma we cult kuma kwe drugs na akigarura report ya mundu yeretwo ni cancer igituika hatiri. Ngai witu no akuheagwo gwoci na nikio ndamwerire thimo 40 ninganirira wega waku kirindi-ini nehunjagia ngari-ini cia Githurai 44 cietagwo Githurai super highway Sako na rege Zamzam na ndimeraga wega wa Ngai. Nethio na mathibitari ngaria na arwaru ngahoya na arwaru. Tondu wa maundu maria Ngai anjiki. Ugu ne hujege ginya ngari ne cia kiria. Efutegi ngari ne cia Githurai super high Sako. No kuhinda na wadana gikuo ni ngari no gakihunja. Tondu na family I don't know. But maybe no korwo. Na no wega andu magithikagiririe kihunjo kiage ninyo na andu makiaci muno muhunje igira ngari ni. Timone gwikira ginya earphone. Ugiumie ona umire haria toimoimire. No wega andu guthikagiriria kiugo na reke tuge Ngai ni ekaga. Wa thondekirwo kihiko giaku. Ngia thondekwo kiagirwa ona mweri 22. Ne twa celebrate rio hiki witu kanitha-ini tugicokeria it was more of a celebration tugicokeria Ngai ngatho. Anguthondekera kihiko. Mwana waku ima thiini wa gikundi kiu gia kiari ngumo kayore na Dandora na mucenje na drugs acoka cenjia riboti cia madagitari. Amen. Ngai twaheo utungatagira Ngai uri ucenjagia riboti iria ciaritio maundu barothi ndinakwira kinya he ndimwe twagwete na ngari itu igathira na gutire mundu wahutirio ngari igikorogocana igithira bio na gutire mundu wahutirio. Thank you mono makiria Rebecca tugukinya hu ni ndo mathaa maitu tone mathira. God bless you so much ni guka kumiriria muthikiriria na kumuonia riboti ya Ngai niyo yama na gutiri undu Ngai atangika na no acenjie rugano rwiri tuonderwo kuhana undu fulani no agarura rugano. Na tondu ri muini ni ngukwe mweke ugakigo kia muico no hene namba yaku ya thimu ni ndo wa mundu ungienda hiyo thioka heana rugano ru kanitha-ini kana handu umiririe mundu wa mbere ni ngugeithia muthuru wakwa ni njwe ni athikiriirie Mr. Wilson Mwangi Maina gwendete biu na ngeithia ciaria kwa mami na baba James Mr. and Mrs. James Jogia mekuria mwana wa Gatundu. My friend etagwo Anastasia, my friend ingi muno mathikiriirie ndamugeithia na aria thamana nyitirira na mahoya na kwehinga barothi ndinakwira ndanehinga thikũ nyingĩ muno igũrũ rĩgiĩ mũciĩ ũcio no na igũrũ rĩgiĩ mwana ũcio. Koguo namba yakwa ya thimũ nĩ ngũheana nĩ 0725 577 058. Cokera rĩngĩ 0725 577 058. God bless you so much. Amen. All right.